Matereba aturera iria itwaraga mĩrigo kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha nginya mabũrũri tũrigainie Uganda, Rwanda, South Sudan, Burundi na DR Congo nĩ morotetwo nĩ rũhonge rwa Kenha nĩ ũndũ wa gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa barabara nene iria iranyithania Kenya na mabũrũri maya kũrũmĩrĩra kuongerera ũritũ wa mĩrigo mũgarũ wa watho. Kwa kahinda gathiĩte gakuhĩ nĩ tuonete ũhũthĩri mũru wa ngari iria ciĩna tũgũrũ twĩho tuoyagwo igũrũ twĩtagwo liftable axle. Kũgũrũ kũu hĩndĩ ĩrĩa kuoywo thĩna wakuo mũnene nĩ gũkoragwo gũgĩthũkia barabara tondũ watho ugĩte ũrĩa tũhũthagĩra wa ratiri ugĩte kũgũrũ kũu kwagĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩkuĩte gũgakinya thĩ. Kennedy Ndũgĩre kuma rũhonge rũrũ augĩte matereba makoretwo magĩkungia maabitha gũthima ũritũ wara na njĩra ya kuoya igũrũ magũrũ ma gatagatĩ wa turera na gũcũngĩrĩria ũritũ ũrĩa wothe ũkuĩtwo nĩ ngari ici kwaga kũiganana. Sheria ugĩte kũgũrũ kũu hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩkuĩte thaa ciothe gũgakorwo gwĩ thĩ, no hĩndĩ ya ngari ĩtakuĩte no kũhote kuma igũrũ kwĩyambatia na igũrũ, no ĩkuĩte sheria ĩrauga no nginya gũkinye thĩ. Koguo nĩ tuonete matereba marathiĩ magathũkia system ĩyo nĩgetha atĩ ona ngari ĩkuĩte nĩ marahota kuoya kagũrũ kau akue ũritũ ũrĩa wagĩrĩirwo, na tondũ nĩ moĩ o ngari nĩ ĩrĩ kĩwango kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkua. Na ndingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũhetwo wĩra na nĩ twĩharĩirie kũruta wĩra ũcio. Gũkĩrĩ ũguo Kenha nĩ ĩrutĩire matereba aya mũkana makiuga watho wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro wĩgiĩ ũritũ ũrĩa matereba magĩrĩirwo gũkua nĩ ũkũrutithio wĩra na arĩa mekũnyitwo na mahĩtia marĩ hatĩka-inĩ ya kũhũrwo faini ĩtanyihĩire mirioni 4 kana kĩoho kĩa mĩaka 3 njera kũringana na ũritũ ũrĩa ndereba akĩrĩtie. Na kũringana na watho ũcio section ya 21 yugaga mahĩtia mau no ohwo kĩoho kĩa mĩaka 3 kana ũhũrwo faini itakirite $15,000. Iyo ni kumaanisha ungirora na exchange rate ya mbeca thaa ici $1 na uria ra exchange thaa ici ni ta kiwango kia mirioni 1.8. Rugwiragwo atiriri mundu agayagira na kameni gake. Riu kungirora ngari ta eno iri haha ri ino ngari ino yanyitirwo mweri wa 11 ikuite urito wa tani 44 na ngari yo ri yagirwo gukua tani 26, kuga atia ikuite tani 18 iguru uria yagiriirwo. Riu ngari yo yagiriirwo kuriha ciringi mirioni 4 na 600,000. Ucio ri kuriha uritu tu thikũ 3 kuma rĩrĩa ikĩikĩrio gũkũ nĩtũgacoka tũmĩtarĩre tũmĩrĩo mũthenya nĩ $50. Kenha yugĩte bũrũri ũhũthĩrĩte makĩria ma tiririoni 4 gwaka barabara nene cia kũnyithania mabũrũri maya, na ũguo ta rũhonge rũrĩa rũhetwo wĩra wa kũramata barabara ici rũtikwĩrorera ikĩanangwo nĩ matereba eyendi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.